Kigomano-inĩ gĩa kambuni ĩno kĩa o mwaka NSHS maumwe na ihinda rĩega rĩa kũruta mũhwa wao makĩonania ũregani mũnene harĩ ikinya o rĩothe rĩa gũtua kambuni ĩno kambuni ya thirikari. You can say enough is enough and let it go. And maybe that is where the government has reached. Kuringana na NSHS aya ũndũ no hotomie mĩrĩhĩre yao ya dividends kana maciaro ma o mwaka kuna matikoretwo makĩrĩhwo marĩhi maya kwa ihinda. Kenya Airways used to do very well, if you know you have the history, and sometimes you used even to get the interim dividend and the final. Kuna thirikari rĩu ĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ shares kambuni-inĩ ĩno, NSHS aya makauga kwambatĩria gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũngĩhotomia wĩigithia wa igithia anini. For the last 6-7 years, if I am not wrong, we have not been paid anything, and the way things are, we don't seem to as if we are going to get dividend any sooner. Narĩo rĩendekithia rĩa gũtiga ũrũgamĩrĩri wa iharo cia ndege moko-inĩ ma kambuni ya Kenya Airways rĩkoneka gũkorwo rĩgĩteanĩrio. Ũmũthĩ mũikarĩri gĩtĩ Michael Joseph akiuga rĩendekithia rĩrĩ rĩkirie gũtiganwo narĩo kaimana. Of course, it was one of the options that we considered 3 years ago when we went through the financial restructuring. It was not an option that we wanted to take, but we said it's one. But we obviously never considered that we would do it. And going forward, it is still not an option. Ningĩ kuongererwo gwa itĩna rĩa mũikarĩri gĩtĩ Michael Joseph nĩ kũhĩtũkĩtio, Joseph agĩtanywo gũtwarithia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno handũ-inĩ ha mĩaka 3 yũkĩte. Gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene Sebastian Mikosh agĩtanywo gũtiga wĩra wakamũiria kandarathi yake ĩkinyĩte mũthia. One day when you meet me in the street, and maybe you'll meet me in the street and you'll say to me, "Oh, you're the guy that didn't do anything for Kenya Airways." I want people to see me not as that guy. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjĩria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.